Generation Z thĩinĩ wa kũrĩa tũrarutĩra mawĩra rĩ nĩ mararuta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana ona mĩciĩ-inĩ kũrĩa maraikara rĩ maraikara mĩtũrĩre ĩtariĩ atĩa tondũ rĩu nĩ haragĩire na ũtiganu mũnene ta rĩu Reverend nĩ atũgwetera ũhoro wa COVID-19 na nĩ watũmire rĩu hagĩe na ũtiganu mũnene mũno thĩinĩ wa ũruti wa wĩra na nĩ tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ tũngĩhota atĩa kũnyihanyihia space ĩyo nĩgetha mahote gũtukana no nĩ tũkwamba kũmenya kana nĩ mararuta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire kana kwĩna mĩtaratara twagĩrĩirwo nĩ kũiyũkia ithuĩ ta andĩkani na ene makambuni nĩgetha tũhote kũmatua an effective workforce kana andũ mararuta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire thĩinĩ wa makambuni maitũ. Reke tũthiĩ na mbere na ndereti itũ na ndũkariganĩrwo page itũ ya Facebook nĩ Reke Twaranĩrie ũrie kĩũria gĩaku kana ũtige woni waku na nĩ thengio we ũthiĩte na mbere na gũtwarĩria thĩinĩ wa page icio yakwa nĩ Njeri wa Kamau koguo reke tũthiĩ na mbere na kwaranĩria. Nyambĩrĩrie nawe Reverend andũ aya nĩ mararuta wĩra Generation Z. They are very excellent. Nĩ andũ mararuta wĩra mwega mũno. Kĩrĩa kĩrabatara nĩ makorwo moko-inĩ ma mũtongoria kana manager ũrĩa menya nĩgetha mahe performance indicators na kĩrĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩkinya atige gũcietera gatagatĩ-inĩ ga thaa 2 na thaa 11 ya hwaĩ-inĩ. Arekererie mũndũ ũyũ akorwo free ndakagĩa na micromanagement. Tondũ generation ĩno Z nĩ hotaga gũcokia email thaa 5 cia ũtukũ no rũcinĩ thaa 3 tũngĩ expect ya gũcokerie toro. So mwara mũndũ ũyũ agĩe na freedom na ũtige kũmũhana ta ũramũ micromanage. Mũhe indicators cia maũndũ marĩa agĩrĩirwo gwĩka na time ĩrĩa wĩra ũyũ wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ mũrute then set them free. They are very creative in how they mekũrekereria mawĩra mao. Thengio mũno. Rĩu tondũ nĩ tũigua andũ aya nĩ mararuta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ na nĩ effective thĩinĩ wa kũrĩa mararutĩra mawĩra rĩ hihi nĩ kũrĩ na generation ici ingĩ rĩ ici cia thĩ rĩ ũngiuga nĩ gũkinyanĩria nĩ makinya marĩkũ makuo nĩgetha rĩu makinyanĩrie we close the gap tondũ rĩu hena ũtiganu wa mũrutĩre wa wĩra. Gũtirĩ ũndũ gũgoka atĩ kũgĩe na closing of the gap. Nĩ system tũgũcenjia tũtige gũkorwo tũrĩ andũ arĩa meragwo rigid atĩ haha niho tũrĩ no nĩguo tũĩ. He kaũndũ bwana Ng'ethe agweta ka kĩndũ gĩgwĩtwo the bosses should start understanding makũgĩa na kĩ okorwo nĩ kambuni ta rĩu tuge for example ta rĩu gũkũ tũrĩ kwa Inooro TV ibindi nĩ ũkoraga nĩ cirabatara editor no mage kwandĩka editor ona wĩ in house ũraruta wĩra gũkũ no methe editor wĩna kũu nja agatũmĩrwo content akerwo content ĩno nĩ ĩrabatara kweditwo ĩno nĩyo script akaruta wĩra werwo by Friday ũkorwo wedetete ibindi 3 ciothe na tũracienda. Let me tell you that's day ũtukũ nĩguo agatũma ibindi ciake 3 nĩkĩ koguo nĩ system nĩ ithuĩ tũgwĩcenjia ithuĩ tũrĩ generation ya X generation ici ingĩ ciothe nginya wayo na ithuĩ onako ithuĩ at least tondũ ithuĩ nĩ tũgĩte na transition andũ awaĩ kĩrĩa mekaga mena advantage ku deal na X na Z tondũ nĩ mathiĩte through the transition nĩo makorire Great Wall na thaa ici nĩo maradili na kĩndũ gĩgwĩtwo QTV kana Nano TV koguo rĩ nĩ akorire booth na thaa ici nĩ aradili na thimũ ĩno ĩngĩ koguo cio nĩ mũhũthũ no X na X ũmenye nĩo aingĩ ao bosses tondũ aingĩ nĩ wakiona nĩ ndagĩtarĩ Ng'ethe koguo nona nĩo the senior bosses kũrĩa nĩo mekũgĩa na gũcenjia mecenjia o mamenya atĩrĩ the system has changed na nĩ wega ũguo COVID ĩrokire ĩrahota gũtuonia exactly tondũ mũndũ ũyũ rĩ nĩ ũrakorwo ena system ya kũ-market nona marketing system atĩ ĩrakũrehera indo nginya nyũmba thaa ici rĩ nĩo mararuta wĩra na andũ maretwo generation alpha tondũ generation alpha nayo nĩ anjĩtie kũruta wĩra tondũ nĩ wakora generation and then we need to understand atĩ andũ aya rĩ omoĩ nĩ andũ very pragmatic by the way nĩ andũ very pragmatic nĩ kuga atĩrĩ nĩ andũ monaga maũndũ na muonere tofauti mũno ũkĩra ũrĩa ithuĩ tũrona maũndũ ona ithuĩ andũ a waĩ ithuĩ tũtige gũkorwo twĩ rigid let's adapt nĩgetha tũhote gũtwarithia bũrũri na mbere. Thengio mũno wa Gatua njoke kũrĩ andũ ethĩ arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio nĩ mogarũrũku marĩkũ mũngĩenda magĩe kuo thĩinĩ wa makambuni nĩgetha mũrutĩre wa wĩra ũcenjie na tũtuĩke more productive. Hamarĩtwo njĩtagwo Thiong'o Mark kana Team Zai na ingĩenda kuga magũrũ Team Zai na ingĩenda kuga magũrũku marĩa magĩrĩirwo gũkorwo kuo wĩra-inĩ nĩ ta rĩrĩ nĩ ndutaga wĩra handũ na andũ arĩa ndutaga nao wĩra nĩ andũ akũrũ hanini kũngĩra mũno ta aciari akwa nĩ wonaga before rĩrĩa ndandĩkirwo wĩra nĩ manyonaga ta ndĩ kamwana kanini makenda kũndora tũkĩarania nao matirahota kũnjoya ta their workmate makanjoya as if I'm their child
no nĩ twathire na mbere makiadapt makiona wĩra ũrĩa hetwo makihota kũnjĩra ĩka ũũ no ũũ ũguo nĩguo ngwĩka to the last and to the end. No wona makienda kũnginyĩra mũno na kwenda kũndara mũno ta aciari, mũndũ nĩ aiguaga ũũru ũkarigwo kana nĩ ũkũhota kũrĩtwo wega kĩwĩra kana ũkwambia gwĩciria nĩ aciari aku. Koguo hau niho ngwenda kuga atĩ Reverend yauga wega atĩ they need also to adapt for our change. Tondũ ithuĩ tũtingĩhota kũmenya ũrĩa maikaraga hau kabere, no nĩ monete all the generation, so it is easy for them to adapt than us. Ũguo nĩguo ngĩenda kuga. Ndanaruta handũ wĩra kambuni-inĩ na gũkĩgĩa na debate nene mũno igũrũ rĩa mwĩhumbĩre tondũ generation twĩrwo ya Reverend nĩ ĩrĩkũ? X. Generation X yaiguaga Z ona matiagĩrĩirwo nĩ kũingĩra icio ofici tondũ matirehumba kũringana na mũtaratara, o mena tũthuti tũgoti mebungĩte tũbungo. X Z gũtirĩ mũndũ wokaga na thuti, in fact mokaga na raba, mũndũ aroka yani ũkona nĩ maraigua mahinyĩrĩirio kwĩrwo mekire tũgoti tũu tũthuti tũu. Tatwarĩrie ũhoro wa mwĩhumbĩre thĩinĩ wa makambuni kana kũrĩa mũndũ ararutĩra wĩra. Harĩ njĩtagwo Isabella Wambui Ngishu na nyumĩte itũra rĩa Banana, na ũndũ ingiuga nĩ ũndũ wa peer pressure. Nĩ ũrakora mũndũ aga gwĩkĩra kĩdior aroneka mshamba mũno. Rĩu nĩ tũkwenda at least generation Y tũrũnie ndikĩrĩ Z. Generation Y nĩ wega matũhe ũhoro wa gũtũcancel ũhoro wa peer pressure, na nĩ tũkwenda mũtaro mũno. Jerry, he kaundu ingĩenda kuongerera ona ũgĩthiaga harĩo, regardless of the generation, decorum must be observed. Decorum nĩ kuga atĩa? O kambuni rĩ ndũngĩũka interview na raba ti tondũ wĩ generation Z. Wakora generation X already icio nĩ marks ithanũ eheria. Rĩu generation X ndĩaria ũhoro wa ndagĩtarĩ, niĩ ndĩ Y twĩ nawe, me and you we are Y, na ithuĩ nĩ ithuĩ tũraheo alpha, koguo ithuĩ nĩ ithuĩ tũraciara generation alpha. Generation ndũngiuga atĩ tondũ wĩ generation Z ndũkũ observe decorum, tondũ kĩũria kĩu nĩkĩo woria. Angĩkorwo nĩ mwĩhumbĩre, angĩkorwo he kambuni ĩna system fulani, angĩkorwo wĩra ũraruta wĩra wa hair hostess wa ndege, wewe generation Z to nĩo marakĩoywo thaa ici, na oiga nĩ andũ me 26 23, so nĩo mararĩkia college, nĩo marathiĩ nginya interview, no mũhaka observe decorum onokorwo wĩ generation Z. Thengiũ mũno wa Gatua. Yes, harĩtwo nĩ Cyrus Gaciki, o toguo ngugĩte, na njuge thĩinĩ wa kambuni-inĩ rĩ, no nyende kuga atĩ andũ acio me hau X na Y nĩ magerie kũhĩmbĩria tekinoronjĩ na ũrĩa maũndũ marekwo, na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kĩndũ ma-introduce maũndũ ma mentoring and coaching, atĩ nĩguo mũndũ ũcio agĩũka rĩ nĩ arahota ku understand regulations iria ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa kambuni. Tarĩu for example gũkũ thĩinĩ wa Inooro TV ũrĩa editor ekĩrĩte tiguo mũndũ ũrĩa ũbĩcĩte kamera ekĩrĩte, na tiguo mũndũ ũrĩa ũrathoma mohoro harĩa ekĩrĩte. Nĩ kuona atĩ thĩinĩ wa kambuni manager nĩ gũkorwo akĩ-understand atĩ ũrĩa DJ ekĩrĩte nĩ ũndũ wa andũ arĩa arenda kũgucĩrĩria thĩinĩ wa nyĩmbo iria arathaka, nĩ arageria gwĩkĩra mwĩkĩrĩro wa attract audience yake na mũndũ wa mohoro taguo. Koguo kũngĩkorwo na regulation na through coaching na mentoring, generation Z nĩ kũhota ku adopt na nĩ kũhota gũkĩruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thengiũ mũno. Team Zai ngũria atĩrĩrĩ, tondũ we nĩ wauga kũrĩa wandĩkĩtwo warĩ na a bit of a challenge ũkĩambĩrĩria, nĩ ũiguĩte ta maiyũkĩtie your preferences kana mũrutĩre waku wa wĩra we wĩ ta mũndũ tondũ we wĩ generation tofauti nao, nĩ ũiguĩte ta mamĩkĩte effort ya kũiyũkia technology ta rĩu ũguo, tondũ nĩ a big part of generation Z nĩ ĩrahutania mũno na technology, nĩo pioneers? No njuge nĩ nyonete nĩ mekĩte ũguo, tondũ nginya twathiĩ mĩcemanio-inĩ nĩ wona nĩ maranjũria nginya maoni makwa ũrĩa kũhana, na makoĩrĩria atĩ kuga niĩ ona niĩ ndĩ mũrutwo ũmwe wao wa wĩra na ndirĩ mwanake ũguo manyonaga kana their son. Koguo no njuge nĩ mageretie, na no njuge boss nĩ ageririe mũno ku make sure the others understand atĩ ona niĩ ndĩ ũmwe wao na ndirĩ mwanake, ona ndĩ mwanake mũnini kũrĩ wĩra ũrĩa njandĩkĩtwo kũruta na nĩ ndĩraũruta ũrĩa wagĩrĩire. Koguo no njuge atĩ kweri nĩ moete njĩra ĩyo ya ku embrace the technology na maũndũ marĩa maracenjia. No nyende kũria kĩũria kĩmwe njuge atĩrĩrĩ, mwĩhumbĩre nĩ sawa, nĩ paramount, no harĩ ũrĩa mathiaga overboard ta anene aitũ magauga weekend yakinya ndirĩ wĩra-inĩ, kũrĩ ũrĩa njagĩrĩirwo kwĩhumba ngĩthiĩ handũ, no ona mbica ta ĩyo akambia kũnjũria nĩkĩ ndĩrehumba ũguo
na ndutaga wĩra nao. Aramĩonete Facebook. Yeah. Mũtungatĩri ngwĩciria nĩ wega kũmenya. Reke nĩ ũgũtũcokeria thutha wa kahinda gatarĩ kanini, reke twambe tũtithie hanini. Studio nĩ ranjĩra twambe tũtithie, koguo ndũkehere mĩtambo-inĩ, tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.